Arũrũngani aya arĩa mekũiyĩrwo nĩ mathũgũta maugire mĩhang'o kui nĩ ĩritũhĩte mũno kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa yurĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ na mageria mao ma kwaranĩria na atongoria ao igũrũ rĩa barabara ĩno nĩ maringĩte ihiga. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao J Weru maugĩte nĩ matũngĩtwo nĩ hathara nene nĩ ũndũ wa gũthũkanga kwa ngari ciao. Na nĩ ũboro wĩna kĩeva mũno tondũ ici matatũ nĩ ituĩkĩte kĩrema thĩinĩ wetu tondu ithenya rĩa kuthondeka mbeca sector ĩno ĩthondeke mbeca nĩ athara thiri ithuĩ tũrathiĩ. Weru nĩaigĩte nĩ manogete nĩ gũtũra marutaga mbeca mĩhuko-inĩ yao gũthondeka barabara ĩno, akiuga ona he andũ matete mĩoyo yao magĩtwarwo thibitarĩ. Mwena ũrĩa ũngĩ wa ngĩnda barabara nĩno tĩngĩ mundu arakuirwo kuu ndagĩka ya mũico arakuĩrĩra ngari ĩkĩthiribaga. Atumia marwara gwakwa gũtuĩkĩte Labour ward maternity maraciarĩra gũkũ gwakwa na ni ndi mũthomu. Matereba a matatũ barabara-inĩ ĩno maugĩte gũthũka kwa bara nĩ kũmacũngĩrĩirie kuongerera tigiti maita merĩ kuma ciringi 80 nginyagia 200. Twamauria o makauga njĩra ĩno ĩagĩrĩirwo gũthondekwo nĩ MCA. Tu twakinyĩra MCA, MCA agatwĩra nĩ tũthiĩ kwĩ MP, twathiĩ kwĩ MP agatwĩra nĩ tũthiĩ kwĩ county kwĩ ngavana. Rĩu twarigwo tũraikanĩre ũguo ta mũbira nĩkĩ? No ĩndĩ ĩno rĩu tũranengerwo atongoria othe atĩ tũkerwo atĩ macinani nĩkuo tũreteretwo kinya ndawa cia gũtũtheca mũndũ akabora vau arĩ ũmako tũrakua. Rĩu nĩ maraikia ihoya kũrĩ atongoria a kaunti ya Embu kũmathondekera barabara ĩno, makiuga arĩmi a macani, kahũa na iria mahota kwaga thoko ya wendia barabara ĩno yaga gũtangĩkĩrwo na ihenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kamau wa Mũciri.